Mũtaratara wa kwandĩkithia mũingĩ ta aikia a kura nĩ wĩrĩgĩrĩirwo kwambĩrĩria guothe bũrũri-inĩ Jumatatũ ĩno, na kamĩtĩ ya ithurano IEBC yugĩte ĩratanya kwandĩkithia aikia a kura erũ mirioni 6. Kũringana na IEBC, gũkinyagia mweri wa 11 mwaka mũthiru, kwarĩ na Akenya mirioni 9 moete ibandĩ no matieyandĩkithĩtie ta aikia a kura. Gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2013, Akenya mirioni 14 nĩo mandĩkithĩtio ta aikia a kura. Gũkinyagia rĩu andũ mirioni 15 nĩo meyandĩkithĩtie ta aikia a kura, no IEBC ĩrauga ĩratanya gũkorwo yandĩkithĩtie aikia a kura mirioni 22 mũira wa gĩthurano kĩnene kĩa mweri wa 8 mwaka ũyũ. We are therefore targeting to register persons who have never registered as voters at any time between 2012 and 2016, and persons who have recently attained voting age and acquired a national identity card. IEBC yugĩte mũtaratara ũcio ũrĩthiaga na mbere o mũthenya wandi-inĩ ciothe bũrũri-inĩ gwa kahinda ka mweri mũgima. Wandĩkithia ũcio ũrĩthiaga na mbere kuma thaa 2 cia rũcinĩ nginya thaa 11 cia hwaĩ-inĩ mĩthenya yothe arĩ hamwe na mũthenya wa Kiumia. IEBC oho yugĩte macini cia kwandĩkithia aikia a kura nĩcio BVR nĩ cigaĩtwo na njĩra ya ũigananu kũrĩa wandi ĩmwe ĩhetwo macini cia BVR gatagatĩ ka 3 na 10 kũringana na ũnene wa wandi ĩyo. The criteria used in the distribution of kits is meant to ensure that potential voters are not discouraged by long distances to reach registration centers. IEBC yũrĩtie Akenya othe kwĩrutĩra gũtambia ũhoro wa wandĩkithia ũcio nĩguo gũtigĩrĩra ũtungata ũcio nĩ wakinyĩra andũ aingĩ makĩria o ũrĩa kwahoteka. Let all Kenyans, leaders across the board, state and non-state actors, get out there and mobilize eligible citizens to register as voters. Nĩguo mũndũ eyandĩkithie ta mũikia wa kura, no nginya akorwo akinyĩtie mĩaka 18, akorwo na kĩbandĩ, na no nginya ekinyie kĩũmbe nĩguo andĩkithio. Maina wa Wairegi, Inooro TV.